Gikundi kia atumia ngurubu yake wa Magira Thogoto Kikuyu ni magite na uigĩrĩrĩki wa gwĩthondekera barabara iria ĩingĩrĩte itũra-inĩ rĩao. Na mbere tucamanie tondu tubatarĩte gucamania thaa 3 tukinyaga thaa 2:30 tukamba guthondeka bara ndagĩka ta 30 kana ndagĩka 40 tugacoka rĩu tukambĩrĩria ngurubu. Barabara ĩno ya kilomita 2 ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ andũ ta 200 yatuĩkire thutha wa ituĩka kũhuanĩka rĩrĩa rĩathũkangirie raini ya reri itũra-inĩ rĩrĩ na gũtiga barabara ĩno ũndũ ĩtangĩgereka. Itũra rĩrĩ ritũ kuona makaya marĩa tũkoretwo tũgĩkaya nĩ tondũ nĩ twarĩtie na atongoria aingĩ mũno matiganĩte na no tũrerwo tweterere maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Kwendera kuga kuma tiga bara yathũkire ona nyũmba nĩ ciaingĩrire maĩ rĩu nĩ hĩndĩ marathi makĩhũaga tondũ ona thaa icio ũngĩthi no mararĩra kuma nyũmba rungu tutemete nginya mĩtaro. Kũringana na MCA wa Kikuyu Kamau Foro akoretwo akiuha thirikari ya kaunti ya Kiambu gũthondeka barabara ĩno ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrakinyanĩra. Kwaga kũrekereria mbeca iria twamahete cia emergency irute mawĩra ta maya nĩ tondũ gwĩciria governor ũndũ ũrĩa arekire na mbeca cia emergency no kũgũra irio na mĩkondoro no mbeca icio nĩ tũigĩte no cithondeke mabara especially kũndũ ta gũkũ tondũ ĩno nĩ emergency. Ũguo no tũrathi na mbere kũmũria mbeca icio cia emergency tondũ twamũhete milioni 200 angĩruta onokorwo nĩ milioni 10 oke athondekere andũ aya kĩa wa Magira bara ĩno nĩguo mahote kumaga mĩciĩ tondũ itũra rĩrĩ rĩna households 250. Rĩu ngurubu ya atumia gũkũ nĩo magĩteithania na andũ a wendi mwega itũra rĩrĩ maragũra mahiga na maramu marĩa maracoka kwĩharaganĩria nĩguo barabara ĩno ĩgereke. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũrageria kũcaria anake ta mwanake ũyũ wĩ haha thutha wĩtagwo Dan agageria gũtũthondekera hanini mũno nĩgetha tuone ũgacĩra ga kũhota ciana citũ ihĩtũke igĩthiĩ cukuru na ithuĩ tũhĩtũke tũgĩthiĩ harĩa mũndũ ekwenda kumagara. No ithuĩ tũtirĩ twaciona ona gũtuĩka MCA witũ kũrĩ hĩndĩ anoka agatwĩra mbeca icio nĩ igũka na kwĩ mahinda ciokire na igĩtũthondekera handũ hanini mũno tũnyitanĩire na ngurubu ici cia atumia na hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩrakiurire igĩtuĩka ona hau twateithĩtio hanini nĩ hathira. Rĩu marahoya kũririkanwo na barabara ĩno gwĩkĩrwo ramita kũrĩa kũngĩ na mbere ĩthondekwo kũrĩa maĩ ma mbura marĩgeragĩra nĩguo gwĩthema mĩaraho. No tũteithĩrĩrio tũthondekerwo bara na drainage tondũ tarĩu ona ũngĩthiĩ na hau hakwa maĩ makoragwo gate niĩ ndũrana gambuti ngoka ngacitiga harĩa ũguo ngĩthi wĩra. Tondũ no twende tũteithie tondũ nĩ tũraigua mbeca nĩ iraimire cia budget no twende tũthondekere bara ici twĩkĩrĩre rami ona ithuĩ tũkĩone maendeleo ma bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.